Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Njũng'wa Diaspora Media o ũndũ ũmwe na Diaspora Television itũ kũhĩtũkĩra mũciĩ mũnene wa Alabama, Birmingham City. Nĩ tũthiĩte wega na tũkĩrĩ na show citũ no irathiĩ na mbere. Na twacererwo ndĩmwĩraga gũcererwo ti gũtĩra. Rĩu twĩ haha na mũmereki ũmwe kana fans witũ na nowe mũruti wĩra ũrĩa ũteithagĩrĩria Njũng'wa Diaspora kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Twĩna kĩbindi kĩega mũno kĩretwo marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ. Na nĩwe host witũ etagwo Margaret Mwai no nĩ egũkĩgweta nĩ ũndũ nĩ ũmwe wa gũthikĩrĩria kuma kĩambĩrĩria kĩa rendio ĩno nginya akĩigua ena wendo wa kũmĩnyita mbaru na nĩ tũthiĩte wega mũno rĩu tũgagĩkenera ũndũ ũcio na nĩ ngũhe Margaret Mwai kamweke ka ndagĩka cigana ũna eyarie na kũrĩa akĩrĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ikinya rĩu rĩngĩ. Margaret Mwai wĩ karibu nĩgetha ũkĩre andũ mwena ũrĩa ũkĩrĩ na ũrĩa Ngai agĩgũteithĩtie na gũkũhe nĩgetha magĩkuone wĩ wiki wega hau screen-inĩ. Thiĩ na mbere. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa Njũng'wa TV nĩ tondũ ona wa kũnyitanĩra na rĩndiũ ĩno yaku na TV wendete ya Njũng'wa. Niĩ ndĩ mũciĩ wa Nairobi na njĩtagwo Margaret Mwai na ngoragwo ndĩ ngĩteithĩrĩria Njũng'wa nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtherema handũ hothe tondũ Thiĩ na mbere Margaret kahora tũgĩciaga haha. Ĩĩ, o ta ũrĩa mwaigua twauga ũmũthĩ nĩ tũrĩ na kĩbindi kĩa kĩrĩa marĩa matũrigicĩirie, tũmenye ũrĩa tũngĩikara mũtũrĩre witũ, tũkamenya ũrĩa onokorwo nĩ mĩrerere ya ciana na maũndũ mangĩ marĩa tũngĩkorwo tũgĩka. Rĩu Margaret mũciĩ wa Nairobi na mathĩna macio twĩnamo ma ciana nini gwata andũ agima hihi ũramona atĩa tondũ hihi nĩ makuhĩrĩirie mũno nĩ gũkorwo wanahĩtũkĩra maũndũ ta macio hihi kabere kau no mahinda rĩrĩ nĩ ta maritũ ritũ hanini. Thutha mũthikĩrĩria nĩ tũkwenda tũgakoragwo twĩ hakuhĩ nacio nĩgetha o mwana ta rĩu ona ũngĩkorwo wĩna ciana ta igĩrĩ rĩngĩ Ngai nĩ atũteithagia o mwana o mwana ũkamenya tũngĩanjia kwĩyũria mwana nĩ kĩĩ, mwana nĩ kĩheo nĩguo ibuku rĩa Thaburi rĩtwĩraga, mwana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na mwana o ũndũ ũngĩ nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩtũkenagia twĩ gũkũ thĩ tondũ mũndũ ũtarĩ na mwana kaingĩ nĩ akoragwo akĩgirĩka mũno ona akĩũmĩrĩrio mũno. Ũguo ciana icio twaheo nĩ gũcinyita wega, gũciarĩria na gũkorwo atĩ tũtirareka atĩ ciĩke maũndũ tũtaramenya nĩ atĩa ireka. O ta ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩthathaũraga ũhoro wa gũikara na kwarĩria ciana nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga maũndũ marĩa tũngĩthondeka na marĩa ona tũngĩra ciana citũ itige tũngĩcitara. Kwa mũbano nĩ nyonaga rĩrĩa mwana ehingĩra nyũmba na ndũramenya nĩkĩ areka ta rĩu wĩ mũciari, rĩngĩ mwana ũcio agatuĩka wa kũnyua ndawa kana agatuĩka wa maũndũ mangĩ ona tũtaramenya atĩ ona ũngĩigua mwana waku nĩwe wĩkire ũndũ ũcio ndũngĩmenya tondũ we nĩ waregire gũikaraga atĩ wĩ present he mwana ũcio wĩho, ũikaraga okorwo wĩ mũciari ũgaikara ndũrĩ hakuhĩ nake. Na rĩu Margaret kũringana na marĩa marathiĩ na mbere gwata ona ta mĩciĩ ũguo no tũrona ĩna mathĩna macio. Ũgwĩciria hihi nĩ kĩhumo gĩa kuma na hau mbere gũkorwo hihi nĩ toguo wagweta kwĩ ndawa, kwĩ njohi, kwĩ maũndũ ma mĩthemba ĩtiganĩte, kwĩ na maũndũ hihi ma gũikanĩrio kana ma mĩario. Kũringana na ũthuthuria waku hihi ũrĩa wonete mwega kana hihi rĩciria-inĩ rĩaku nĩ maũndũ macio marahĩtũka nĩ atĩa? Kũringana na ũrĩa niĩ nyonete, ndĩna gũkũ tondũ rĩu gũkũ kwĩna ciana nyingĩ, kũrĩ andũ aingĩ, population nĩ nene gũkũ tũrĩ Nairobi. Ciana kaingĩ nĩ ikoragwo cigĩthiĩ kũnyua okorwo nĩ rĩngĩ akagucĩrĩrio nĩ mũrata, o ta ũrĩa tũĩ arata nĩ mathũkanagia, ona ithuĩ andũ agima nĩ matũthũkagia, no taguo ona ciana ihana. Ciana hĩndĩ ĩrĩa agucĩrĩrio nĩ ciana ingĩ, we ndũramenya ũreciria no gũthaka marathaka. Kũrĩ ciana rĩngĩ itakoragwo ciumĩte mĩciĩ mĩega, ciana icio igatũma Mwana waku onokorwo ndaranyuaga okorwo nĩ kĩndũ kana ndarahũthĩraga kĩndũ akanjia kũhũthĩra. Ta rĩu ingĩheana rũgano rũmwe ndonire kanitha-inĩ hĩndĩ ndarĩ kanitha, no akĩrĩirwo kwanjia kĩgoco anjirie kũgoca akarũga igũrũ agathiĩ thĩ akarũga igũrũ ũguo andũ magagĩciria nĩ gũkĩihũrĩrĩrwo na no wega. No agĩcoka nĩathiĩ akiuga atĩ rĩu gwakinya mathaa ma wĩira hau ona nĩ gwatũmakirie mũno, tondũ anjĩrĩirie kwaria wĩira kũruta wĩira kũruta wĩira ithaa hakuhĩ nuthu ithaa rĩthire. Agĩcoka akiuga ona kahinda nĩ ndarĩkia wĩira reke rĩrĩa erirwo thaa nĩ nginyu akiuga reke ndĩkĩrie wĩira hau no nĩ ngũina nyĩmbo igĩrĩ cia kĩro cia kĩroho harĩ mwanake ũmwe ũndathimaga mũno. Agĩkĩoya ndarama rwĩmbo rũu reke ngĩkiuge tondũ ndikĩrĩ o mũini akiuga rũinagwo akiuga thiĩ ũkĩũmaga thiĩ ũkĩũmaga rĩu akagũtha ndarama akauga thiĩ ũkĩũmaga. Rĩu ona tiga ngĩkĩrũĩ ngĩkiuga ĩrini wa ona rwĩmbo rũrũ augaga ũthiĩ ũkĩũmaga na pastor ĩ rwĩmbo rũu nĩ rwega ĩ no rĩu rũtinagwo kũrĩkũ rũtinagwo gũkũ ĩ kũrĩ kũrĩa rũinagwo ta kwa matawa tondũ rũkĩinagwo andũ makĩharĩirio o handũ harĩa mwĩharĩrĩrie waho. Agĩkĩrwo agĩkiuga ona ena rũngĩ okorwo rũu rũtigwĩka atĩ rĩu hau nĩho anjĩrĩirie kũina kĩrĩa biririnda. Agĩkĩina rwĩmbo rũrũ wa gũkunda nĩakunde wa gũkunda nĩakunde na nĩũĩ rwĩmbo rũu nĩ rũkĩamũkagĩrio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ihinda Margaret hau nĩ ihinda iraihu kana nĩ ica ikuhĩ kana nĩ kahiberebere hanini mũndũ ũcio akĩrorwo nĩ kũrĩ no akorwo nĩ kũrĩo arĩtwo hihi kana no no kawaida kwenda gwĩka ũguo. Nĩ gwĩ kawaida na kũnyua kĩndũ na hihi kũigua ena wendo wa kwenda kũina rũu. Aca nĩ hau ekĩrĩirwo kĩrĩa toguo ngugĩte ekĩrĩirwo bangi nĩ mwana, tondũ we ndamenyaga ũrĩa mwana wake ekaga, na tondũ rĩu mwana nĩendaga harĩa o ũguo ngugĩte atĩ arĩthiĩ acererwo rĩ, nĩkĩo gĩatũmaga aine oke kanitha ahana ũguo. Rĩu ona hĩndĩ ĩno arĩ nĩ pastor ĩhĩ nyĩmbo ici itinagwo kũndũ gũkũ, augire atĩ ona nĩ ngagĩũka nyine rũngĩ. Rĩu ũngĩaga kũhe ciana okorwo nĩ mwana ũcio ũmũhe irio ciigananĩirie nĩcio ciĩtagwo balanced diet, mwana ũcio ndagũkorwo agĩkũra wega na irio icio nginya cirĩ o gũkũ tondũ rĩngĩ ona ũngĩruga gĩtheri kĩu wĩkĩre nyeni, mwana ũcio nĩ arĩa balanced diet tondũ hau nĩ arĩa mboco, nĩ arĩa mbembe, nĩ arĩa nyeni, kana ona ũkĩruge mboco na ngima. Ona mĩrerere itũ no ĩrarehe thĩna ya kũmahe irio tondũ rĩu wakĩmahe irio mũthemba ũmwe rĩu mwana ũcio ningĩ agakĩaga hinya na nĩkĩo arathiĩ nginya athiĩ na kũu kũnyua kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ akĩrirĩria okorwo nĩ mwĩrĩ wake gũkorwo ũrĩ mwega rĩu nĩkĩo ũrona maũndũ macio kaingĩ magĩcangĩra. Kĩũria kĩu mũthikĩrĩria rĩngĩ ahota gũtũcokeria rĩngĩ atũrie oro rĩngĩ tondũ gĩgũkĩte kana ngũrĩtie tũteithĩrĩrie mũthikĩrĩria na nowe mwĩroreri witũ wa Njũng'wa Diaspora Media andũ mena mũciĩ gũkorwo nĩ marahĩtania tuge mũthuri na mũtumia tondũ ciana nĩ tuona ũremi wacio no ũgĩũke na njĩra ĩyo ya gũtuĩka hihi nĩ athire ona okorwo nĩ thukuru especially mũno nĩkuo marakĩnyuĩra ndawa icio na tũmaũndũ tũingĩ tũu twaganu tũgakĩũka hihi tũgagĩtonya na mũciĩ. Ĩ naho haha ha mũthuri na mũtumia na nĩ kũroneka rĩngĩ ona mũthuri nĩ ararega wĩra arutĩrwo wĩra nĩ mũtumia anyuage tu na ona angĩtĩrwo kawĩra yani ona ũkĩmũhe kawĩra gaku nĩ ekũremwo nĩ kũruta yani ona ũkĩendaga kũmũhe. Ndiũĩ kana nĩ ũnyui wa njohi kana hihi nĩ mũrĩkĩtie gwĩka ũthunguthi mwega ũthuthuria mwega wa kuona hihi nĩ maũndũ matiganĩte nĩ njohi mũno kana nĩ maũndũ matiganĩte hau nĩho ngũrĩtie. O njohi ĩgĩcangagĩra kaingĩ athuri aitũ na aingĩ gũkũ nĩ maregire kũrutaga mawĩra, makĩendaga atumia magathiĩ kũruta wĩra na ningĩ kũnyua njohi tũrĩa tũiguaga atĩ nginya ona atumia aya nĩ maratuĩka a kũhũra athuri aya, no ti kũmahũra nĩ tondũ ũkire wĩ mũrĩu wĩ mũthuri ndũreme mũtumia ũyũ ena ciana nowe ũraruga nowe wĩna ng'ombe na nĩ ũrenda wĩkĩrwo maũndũ mothe na rĩu no wagire hinya atĩ ona mũtumia ũcio akwĩra ehera we no kũgwa ũragwa gũgatuĩka atĩ nĩ mahũranire. Ndirĩ na ũma atĩ atumia kaingĩ nĩ mahũraga athuri. No athuri nĩ makwenda matige kũnyua njohi na matige kwĩyagĩra gĩtĩo. Ũguo tuge na njĩra nguhĩ, ona atumia ma tuge mĩciĩ ndĩkĩhianaine, mũndũ nĩ arĩ na mũikarĩre wake na mũtũrĩre wake, kũrĩ kũigua mũndũ nĩ ara blame mũtumia na kũngĩ mũno athuri, onokorwo hihi kũringana na research ĩrĩa niĩ njĩkĩte kana kũigua mũno mathĩna marĩa maroka mwena wa Nairobi nĩ ũrahĩtũkĩra kuma kũrĩ athuri, kana mũthuri nĩ oka mũciĩ mũtumia nĩwe ũraruta kawĩra mũno, we ona nĩ ekũneo tũbeca agagĩthiĩ akanyua, tondũ ona ũngĩtĩra mũndũ ũcio wĩra, ona ũmũhe kwa mũhiano ũmwĩre ũka hĩndĩ na gakari ke haha ũndutĩre wĩra, mũndũ ũcio ndangĩhota wĩra tondũ araire njohi-inĩ. Okorwo nĩ mũndũ mũnini wamwĩta oke akũrutĩre nake kawĩra nĩ ũndũ wa mbeca iria cia tamaa nĩgetha eke tũũndũ tũru, akageria gũthũkia kawĩra gaku. Hau nĩho ndĩrenda tũrore, tondũ rĩu ũigĩrĩrĩku wa gwĩtĩkanĩra atĩ mũndũ ũcio no agwĩkĩre kaũndũ, kana gwĩtĩkia mũndũ, kana na gĩthũngũ gũ trust mũndũ nĩgetha agwĩkĩre ũndũ rĩ, hau mũrahona atĩa mũciĩ wa Nairobi, tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ hakuhĩ na Ũrĩa tũrona kana ũrĩa niĩ mawoni makwa rĩ, ũndũ wa njohi nĩ ũcangagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere nĩ kwaga wĩra, kũu tũrauga. Wa kerĩ nĩ kwaga, rĩngĩ mũndũ nĩ agire gũthoma, rĩngĩ nĩ atigĩire gatagatĩ-inĩ agĩthoma nĩ arega thukuru. Ũmenye angĩkorwo gũkũ ndũthomete, kwĩ mawĩra ũtangĩona, angĩkorwo kwĩ mawĩra maingĩ marehagwo nĩ gĩthomo, ona gũtuĩka ndikũrura njuge ũguo, tondũ no kũrĩ mawĩra mangĩ marehagwo nĩ kĩo kĩa mũndũ, kana nĩ moko ma mũndũ na ũrĩa akĩendaga kũruta wĩra. No rĩu ta rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ agire thukuru rĩ, age mawĩra akwanjia kũnyua njohi icio cia kumi kumi, nĩ tondũ kũrĩa mũciĩ nĩ aretio irio, nĩ aretio kĩ, nĩ arerwo arute mbeca cia cukuru, nĩ aretio school fees, na ndarenda kũruta. Ũguo marigĩrĩrio akwanjia kũnyua njohi, anjie kũnyua njohi, anjie kũnyua, anjie kĩndũ twĩtaga kĩrĩa withdrawn, eherie nginya kũrĩ andũ, tondũ nĩ araconoka hĩndĩ ĩno, tondũ ndarahota kũiga maũndũ make ũrĩa kwagĩrĩirwo akorwo akĩmaiga. Rĩu nĩkĩo ndĩrauga kaingĩ njohi nĩ ĩracangĩra, tondũ ona rĩu rĩrĩa anyuire njohi ĩyo ĩthiaga ĩkĩũragaga cells cia mwĩrĩ, ĩkĩagithagia hinya kĩrĩa ciĩga ciake cia mwĩrĩ. Rĩu ona athiĩ kũruta wĩra ndangĩhota kũruta wĩra ũcio. Ona wamũhe wĩra ũguo ũrauga okorwo nĩ wĩra wa ngari, okorwo nĩ ndereba, ingĩ nĩ tuonete nĩ araremwo nĩ kũruta, tondũ nĩ anjĩrĩirie kũnyua njohi, nĩ anjĩrĩirie na kũrĩa mũciĩ nĩ tũmanegenagia mũno. Rĩu ona akonaga kaba arare njohi ĩyo, agoka onokorwo no rũciũ oke akomete, tondũ ĩmũnegenia. Kĩũria gĩakwa Margaret kĩmwe nĩ njũĩ no kĩritũ nawe, tondũ rĩu ndũkĩhotete gũkĩhungura mĩciĩ mũno, no nĩ njũĩ hihi wahota kũgerereria na ũrĩa wonete. Na mbeca ici maranyua mararuta kũ, tondũ ndũngĩgĩthiĩ kũheo njohi ũmũthĩ na rũciũ, na ũkĩroke ũkĩnyue rũciũ, rũciũ nĩ warega wĩra no nĩ ũranyua. Mbeca ciumaga kũ? Tondũ niĩ mahinda ma na gatene ona ndanagĩkorwo hihi ndanagĩtonya na kũu irabu-inĩ icio ngagĩkunda kamũcungwa, no ndionaga wa kũngũrĩra atĩ nduĩke ngũthiĩ kũnyua oro mũthenya ndangĩkorwo ndiraruta wĩra. Nĩ mararuta kũ mbeca? Nĩ njũĩ nĩ kĩritũ nawe, no ũgerie hihi kũbamanua hanini kana o harĩa ũngĩhota, nĩgetha mũthikĩrĩria wa Njũng'wa Diaspora Media hihi ahota kũnyita kaũndũ hau. Aya, rĩrĩa twathomaga kana rĩrĩa andũ arĩa me cukuru marathoma nĩ twĩragwo atĩ a habit is a disease. Kũmenyera kũndũ gũkaga mũrimũ. Mũndũ ũcio anjĩrĩirie ona kĩrĩa, ona mbeca, onokorwo nĩ mbeca nini, akanyua njohi nini. Athiĩ athũkũma okorwo nĩ kĩndũ kĩnini, okorwo nĩ athiĩ mĩako-inĩ, kana okorwo nĩ athiĩ nduthi-inĩ ta ĩyo, kĩrĩa ahonokia kĩrĩa hwaĩ-inĩ akanyua. Agũthiĩ ũguo akĩnyuaga, akĩnyuaga, nĩ arĩonaga tũwĩra, nĩ kuonekaga tũwĩra twa moko ũguo. To rĩngĩ mũndũ nĩ agũkwĩra ona ũmũkuĩre kĩndũ ũkamũhe 10 rĩu. Kana rĩngĩ ona nĩ mathiaga kũrĩa bara-inĩ kũingĩria andũ ngari-inĩ, mũndũ akaheo. By the end of the day nĩ agũkorwo na mbeca ciake. Mbeca icio akanyua. Reke tuone maoni hanini haha ma andũ aitũ ũrĩa marauga, tondũ he mũndũ ũrakwĩra haha ũretwo Nancy Mugambi, arakwĩra Margaret ya youth itũ ĩthũkĩte mũno nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia, na harĩ ũngĩ wĩ hau hau ũgũcokia atĩa? Ũcio nĩ Nancy Mugambi. Ĩĩ, Nancy Mugambi nĩwe woiga o toguo tũrorania, ciana citũ ithũkĩte mũno nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia, na noho ngũkindĩrĩte kabere nĩgetha tũhote kũhanyita na njĩra ndikĩrĩku hanini. Ta rĩu tuge kwa mũhiano ũkĩrĩ thukuru kana mwarimũ e thukuru kana wĩ mũciĩ, muonaga atĩa na ciana tondũ haha nĩ hekĩrwo kahinya kanini hau na no tũgũkĩrora hihi hakĩrĩ na comment cigana ũna haha cigũtũteithĩrĩria. Rĩrĩa rĩngĩ mũndũ e kũrĩa cukuru kana rĩngĩ rĩrĩa mwĩ mũciĩ, ciana citũ kũu kũu itũra-inĩ kana kũu tũrigicĩirie ũguo tũraria ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie, nĩ gũkoragwo na andũ marendia ndawa cia kũrebia. Nawe ona wĩ mũciari rĩngĩ ũngĩona mũndũ akĩendia ndawa kana ũmenye nĩ arendia bangi ta ĩyo, kana nĩ arendia njohi ta ĩyo, ndwendaga kuga. Ugaga atĩ ũcio mwanake rĩ endagia ũguo, no ndugaga atĩ kana kĩ. Niĩ ndanakorwo handũ itũra harendio kĩ, harendio nyamũ ta icio, harendio ndawa ta icio kana hakendio kĩ, no andũ makaga kuga nĩ gwĩtigĩra. Tondũ ona mũndũ athiĩ rĩngĩ atwarwo rĩ, no agwĩke ngero tondũ nĩ ũramũthũkĩria wĩra, nĩ wona? Rĩu andũ magetigĩra. Rĩu andũ acio kaingĩ nĩ maheaga kĩrĩa ona ciana cia cukuru, ona ta secondary schools nĩ ihene, nĩ maheagwo, okorwo na primary school nĩ Haya, haha Esther Gabriel aranjĩra ngũgeithie mũno o hau na nĩ arakena nĩ nĩ ũmemerekia witũ twĩ naguo mwega na kĩbindi kĩega na hena Martin ũgwĩtwo Martin Njũgũna arauga, "Wow, Margaret, this is nice. Our youth in society need living on drug." Ngwĩciria kĩbindi kĩu gitũ nĩ kĩrathiĩ wega mũno. Na ngĩcoka thutha hanini, tũkĩhĩtũkĩra njũng'wa ya Diaspora Media, nĩ haha ha athuri gũkorwo nĩ maranyua no mbeca ndirakĩmenya kũrĩa irauma. Hau nĩho ndĩratindĩka mũno tondũ ndiũĩ kana marakorwo magĩkĩoya cia mũtumia kana marateithĩrĩrio kana nĩ mũtumia kana nĩ gwĩtia mũtumia na hinya, tondũ nĩkĩo rĩngĩ mathĩna mangĩ ũgakĩigua mũthuri rĩngĩ ta ũrĩa ũkũgwetete hau kabere atĩ ũramwĩrehera kana ikara thĩ akagwa tondũ ndarĩ na hinya. Hau ndirĩ ndĩrahota ona gũtuĩka nĩ njũĩ no haritũ na hihi no ũkorwo hihi wanakorwo no ũkĩonete mũndũ ũmwe kũringana na itũra rĩu ũrĩ kana harĩa hihi wanaigua nĩ kũrĩ kwagĩa na mbĩtĩka ya mũhĩrĩga ta ũcio, hihi kagucanio kau ga gũtuĩka mũthuri nĩ aretia mũtumia mbeca nĩgetha agakĩnyue, tondũ angĩkĩnyua atĩa oro mũthenya na ndararuta wĩra? O nĩ matuĩkaga gwĩtia athuri aya mbeca, tondũ rĩngĩ mũthuri ũcio nĩ hĩndĩ ĩrĩa atanjĩtie kũnyua rĩ, kũndũ kũu kwarĩ ng'ombe, kwarĩ mbũri, nĩ gũkamagwo. Ona kĩrĩa kĩrakamwo kana iria rĩgĩtwarwo rĩ, nĩwona arĩikaraga anĩrĩirie mbeca icio. Na ningĩ nĩ ndauga atĩ rĩngĩ nĩ ndauga rĩngĩ ona kĩrĩa gĩothe kĩrendio mũciĩ, kana akorwo mũthuri ũyũ ena ciana ng'ima, arĩtindaga agĩcithĩnia, ĩĩ ndũmĩra kĩrĩa, nĩ ndĩ mũrwaru, ndĩkĩ ũguo, no nĩ mbeca cia kũnyua aretha. O nĩ makoragwo na mbeca tondũ o ũguo ngugaga atĩ ona nĩ marakuĩra andũ mĩrigo na makaheo mbeca, no mbeca icio itiramanyua. Ũguo mbeca iria hihi na njĩra nguhĩ marahũthĩra nĩ ngorwo mũciĩ ũcio wĩna karia karendio na rĩngĩ kaũndũ kangĩ gakĩrĩ mũciĩ ũcio nĩko mũthuri ũyũ rĩu nĩ athondekire, rĩu ndegũthiĩ wĩra, icio nĩcio mũtumia arĩramataga akĩoyaga. Mũthikĩrĩria witũ, no ngwĩciria we mwĩroreri wakwa nĩwe mũthikĩrĩria wa Njũng'wa Diaspora Media no ũrathiĩ ũkĩiguaga ta ũrĩa tũroiga, no comment hau nĩgetha ũtũhe anja ĩyo tũrorania titũ nĩ ya mũndũ wothe mũthikĩrĩria mũbani aitũ a Njũng'wa Diaspora Media gwata Njũng'wa Diaspora Television. Na nĩ tũthiĩte wega na ngacokia ngatho kũrĩ inyuĩ mũikaranĩtie na ithuĩ, Florence Mũtonya na Nancy Mũgambi, nĩ wega nĩ gũkĩũria gĩaku, na Martin Njũgũna, Esther Gabriel, nĩ ndageithia Margaret, na no tũthiĩte na mbere. Ikarai o hau mũtambo-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrania ciũria wa ũrĩa kũragĩthiĩ bũrũri-inĩ. Margaret, rĩu bũrũri-inĩ kwĩna changamoto nyingĩ mũno ya gũtuĩka mawĩra nĩ magu, na nĩ thikangĩrĩirie hihi kana ngamathamandie tũmaũndũ ũguo na andũ na harĩa hangĩ na media ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ndeto ikĩheagwo kuma kũrĩ andũ na iciethagwo kũrĩa arĩa marakĩgana tũmaũndũ ta tũu. Ngaigua hihi bũrũri wa Kenya ona Mũndũ ũngĩmwĩtĩra wĩra ũmwĩre ke ngari ĩno oe atware, ona nĩ egũthiĩ nakũu akarũgamia bara akakũhũrĩra thimũ atĩ nĩ nyitirwo nĩ thigari ũmũtũmĩre mbeca na arũgamĩte nĩgetha one gĩa kũrĩa. Ũngĩ nĩ ũkũmũhe o ta ũguo twaiga ũmũnengere kawĩra, ongorwo nĩ mũirĩtu, ũhingũre kawĩra tondũ nawe wĩna kaũndũ ũreka ũmũne gatuka. Ekwenda kũharia kawĩra kau kana makarĩa kawĩra kau gagathira tũmaũndũ ta tũu. We nĩ wonete ũndũ ta ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere tondũ kũratuĩka wĩra no ũkorwo wĩkuo bũrũri wa Kenya kũrĩ arĩa hihi mangĩhota gũthondeka kaũndũ kangĩkwo nĩ mũndũ. No wane mũndũ wĩra ũcio nĩgetha agũteithĩrĩrie one ciringi yake nawe akũrie kawĩra kau nĩgetha mũthiĩ na mbere atĩ akarĩra na njĩra ya mũthemba ũcio ndagweta. We hihi nĩ wĩ mwena ũcio nĩ ũiguĩte ndeto ta icio? Ũguo nĩ gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere, tondũ rĩngĩ o ũguo tũrauga atĩ mũndũ ndenoga, no mũndũ nĩ arenda mbeca, no igue nĩ kũnoga ndekwenda kũnoga kũrĩa irio indo cia tũhũ. Na nĩkĩo ũrona ĩno ya siasa hau hau nĩ ngwendaga kuga atĩ tũrathiĩ tũkĩrũmagĩrĩra gĩkundi, waste time, gũte mathaa, andũ no gũte mathaa, waigua atĩ kũrathiĩ ona gũkũ politician ũrathiĩ kũna, we mũndũ akarũmĩrĩra na kũu, agathiĩ na kũu, no ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ ũkĩ, athiĩ aneo magana marĩa merĩ rĩ, ndarenda kũmenya, nĩ athiĩ anyua njohi ũguo tũkugaga, agathiĩ akamanyua, ndarenda kũmenya hwaĩ-inĩ kũrĩrĩo kĩ. Okorwo nĩ ũguo wamũnengera ngari yaku rĩngĩ athiĩ ũguo agũtwarĩre akarũgamia, akanyua, rĩu ũndũ wake no nda yake. Nĩ ndirikanaga handũ hamwe nĩ ndeũririe andũ ndaragĩria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmera kĩndũ gĩtekũrĩo for example na arĩa manyuaga thigara nĩ magũkĩnjĩtĩkĩria njuge ũguo. Thigara ĩyo rĩ, ndamoragia atĩ thigara rĩ, no ũke nayo mũciĩ ĩtinangio o mũndũ arĩe, arĩe thigara ĩyo, atĩ ĩĩ no ũrĩire kĩndũ kĩu peke yaku. Ũguo ũndũ tondũ mũndũ ombĩtwo wa gũthiĩ the Bible, Bibilia yugaga atĩ ũgacĩa, no thigara ĩno tondũ we ndũngĩcĩa na bamĩrĩ yaku rĩ, menya ti kĩndũ kĩega. Ona njohi ĩno tondũ ndũngĩcĩa na bamĩrĩ yaku rĩ, ndirona ĩrĩ ĩrĩa ũgũthiĩ ũrũgamie ngari, we ũgekĩra nda yaku. Ũguo nĩ mũndũ gũkorwo mwĩyendi. Ũguo ndĩrauga atĩ nĩ njũru tondũ no ũkĩnyue na mũbango na ũkĩnyue cuba ĩmwe na igĩrĩ ũrĩa arĩa makĩnyuaga. No rĩu rĩ, gũkĩnyua ũgakĩnyua. Ĩ thengiũ Margaret, nĩndaigua na tũirĩte wega nĩ ngwenda kuga toguo waiga nĩ hega tondũ angĩkorwo nĩ ũrahota kũruta wĩra na kũhe andũ aku irio na gwĩka ĩ tondũ andũ makĩrĩ o kũu makĩnyuaga njohi na njohi ti njũru na kana gũkĩnyua thigara kĩrĩa gĩkĩrĩ na ũritũ no bangi icio na ndawa icio tondũ rĩu icio ona wĩna indo ciaku no igũgĩthira na rĩu ũcio ũkoragwo arĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Kĩrĩa tũracaya mũno nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa ciana. Na ndiũĩ solution ĩrĩa ĩngĩkwo na toguo wagweta rĩu ningĩ hĩndĩ mahinda ma campaign, no nĩ tũkiuge hihi mwena wa bũrũri wa Kenya nĩ taguo gũgĩthiaga tondũ campaign yathira kana gĩthurano gĩathira harĩa gĩathirĩra, andũ arĩa mahotwo mambagĩrĩria campaign yao kuma hau kũriga maraiyirwo marekirwo. Rĩu andũ aingĩ nĩ magaga kwamba kwĩrega kwĩyeheria na wĩra ũcio wa kuma andũ thutha, rĩu mũkamenya ihinda rĩu nĩ rĩahĩtũka, mũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Rĩu kũringana na ũguo tũrorania rĩ, niĩ ndĩna thĩna ũmwe hihi ingĩenda kuga okorwo nĩ bũrũri-inĩ witũ tondũ ndanakorwo ndĩ kuo. Na ndiũĩ kana ũndũ ũcio no ũhotekeke tondũ mũtũrĩre rĩu thikũ ici maroiga nĩ wa mũndũ, aikare ũrĩa ekwenda. No kĩrĩa kĩna thĩna mũno nĩ kũria atĩrĩrĩ, ciana rĩ na mũtumia rĩ, na rĩu ciana cirokĩra ha na nĩ waciciarire na nĩ warega gũciteithia warekereria mũtumia ũkona mwana waku ahunyũkĩire na kũu ona arateithio nĩ gĩkũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa na tondũ nĩ nyonete tũmaũndũ tũigana ũna na nĩ ngũkĩgwĩciria media nĩ ĩgũkĩnjĩtĩkĩra ngĩaria ũguo tondũ tũkĩrĩ haha no kũgeria kũrũnga. Nĩ nyonete tũmaũndũ tũigana ũna hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atiga mũtumia wake na kũgĩe hihi na mũtino, mũtino nĩ ũkaga ũcio nĩ kawaida tondũ gũtirĩ mũndũ ũraihu memba. Mwana ũmwe hihi gũtuĩke nĩ atuĩka nĩ ehera. Nĩ ũkuona mũthuri ona ararĩ kũnene koguo arehithĩte o kũu nĩ egũka hĩndĩ ĩyo gwĩtwo ithe wa mwana na aka accept wo nĩ nyũmba kana agetĩkĩrwo nĩ nyũmba ĩyo kana andũ acio moke. Handũ hau gakoragwo hagĩthiĩ atĩa Margaret ta aciari kana hihi ta mũikarĩre ya mũciĩ hihi witũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kana ta mũhĩrĩga tũkiuge mũhĩrĩga mũno witũ wa Gĩkũyũ tondũ tũtirĩ mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ mũno ũrĩa ĩthiaga. Kĩmũikarĩre-inĩ wa maũndũ ta macio tondũ nĩ nyonete maũndũ tũigana ũna kana ngaigua ndĩkĩrĩ o gũkũ ngĩrĩ media-inĩ gũkũ diaspora. Angĩkorwo mũthuri hihi nĩ atũraga kũndũ ehithĩte, aigue nĩ gwakinya, tondũ ta ũrĩa tũĩ mwĩrĩ ũgĩtigana kaingĩ nĩ ũkoragwo wĩna hinya. Ũguo thakame ĩrĩa yake no nginya ĩhutie na ĩno, nĩkĩo gĩtũmaga hihi kũrĩa araihithĩte agoka nĩgetha eke atĩ, anyitanĩre na arĩa angĩ. No rĩu hau ũhoro wa gũkorwo ta rĩu okorwo rĩngĩ ndarateithagia mũtumia tene, kana ndarateithagia ciana ici tene, ona rĩngĩ andũ nĩ mohagĩra mũndũ okorwo nĩ agĩcoka mũciĩ okorwo kĩrĩa ena mĩtugo mĩega. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ, athuri aingĩ nĩ makwendwo macoke mũciĩ, tondũ ta rĩu ona nginya hĩndĩ ĩno kũrarĩ hĩndĩ, ndiũĩ kana nĩ ndacokia kĩũria gĩaku ũrĩa ũkwendaga. Acha, he handũ ũtanarĩkia tondũ ngwendaga watua wa kũrĩkia no ngũkũrĩrie oro haha tondũ ndinaigua ũrĩa ngũkũrĩtie, ndinanyita wega ũrĩa wanjokeria. Nĩ nyonete tũmaũndũ tũigana ũna we kana ngaigua ndĩkĩrĩ o gũkũ. Mũthuri nĩ ekũra mũciĩ angĩigua mwana nĩ arwara agatigĩra mũtumia whatever, kana ũrĩa gũgũtuĩka mũtumia ũrĩa atuĩke mwana ũrĩa nĩ amũtindĩka kana nĩ mwana ũrĩa nĩ ahona, tondũ to mũhaka agĩkue. Ngai nĩ ateithagia, tondũ Ngai nĩ endete mwana ona gũkĩra mũndũ mũgima, tondũ mwana no nginya agimare, na Ngai nĩwe ũteithagia gũtirĩrĩra ciana icio nginya igakinya gĩkĩro kĩu kuma kũrĩ atumia. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ atiga mwana nĩ mũrwaru na nĩ atiganĩria mũtumia ũcio, tũkĩci tũu nĩ njiguĩte, tondũ rĩu ndĩroria tũkĩci njiguĩte, na we wĩna mũciari wa mũtumia, hihi wanakorwo wanakĩaria hihi na mũtumia itũũra-inĩ, kana hihi ũkaiguĩra kaũndũ ta kau karahĩtũka. Ũndũ ũyũ wĩkĩkaga kuma kwĩ mũthuri agatigana agacoka agetĩkĩrwo rĩ, nĩkĩ kĩoneka hĩndĩ ĩyo na rĩngĩ athiĩte mĩaka mĩingĩ, ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũma atuĩke nĩ arekerwo rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire na mũrekera wa gũka gũteithĩrĩria mũtumia rĩ? Niĩ hau nĩho ndĩroria, nĩkĩ hihi gĩkoragwo kĩonekete hihi? Rĩu atumia nĩ inyuĩ mũkoragwo na ũritũ ũcio, nĩkĩo ndĩragũtindĩkĩrĩria niĩ nĩgetha hihi mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ aigue ciũria icio tũrorania ya gũgũtũteithia kana atũcokerie, tondũ hihi twahota gũkomentĩrwo kaũndũ hihi tũtanakiuma haha, kana twaima tũcokerio thutha nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩngĩ tũgũka. Atumia generally, ũrĩa atumia mombĩtwo, makoretwo makoragwo mombĩtwo me ngoro hũthũ na ngoro njega na ngoro ya ũiguanĩri tha, tondũ ona tũngĩrora hĩndĩ ya maandĩko, atumia aya no mathire kuona Jesu ona a Petero me kũrĩa kĩrĩa me kũu, aya no mathiaga nĩgetha makarĩre. Ũguo mũtumia ngoro yake ũrĩa ĩkoragwo yũmbĩtwo, nĩ mombĩtwo na ngoro ĩngĩ ya mwanya mũno, ona athuri no mamenye hau nĩ ndĩraria ũhoro niĩ nĩguo nyonaga kaingĩ. Ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ wacokia wega, onokorwo hihi no tũgũkĩgĩa tũngĩgĩa na comment nĩ tũgakĩrũngarũnga, tondũ mũtumia nĩ arĩ meciria ma kuona na gũcokera, no ndĩkĩrĩ mũndũrũme niĩ ndikĩmenyaga kana twĩcokagĩra thutha. No he kĩndũ kĩmwe nyonaga gĩkoragwo kĩrĩ kĩritũ hihi mwena wa arũme, tondũ mũndũrũme nĩ hinya mũno kuga kana kwĩra mũtumia wake nĩ sorry kana nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wega ũcio okĩte. No hĩndĩ ĩrĩa ahĩtĩtie toguo waiga, mũtumia nĩ etĩkagĩra gwĩtĩkĩra kũiyũkia mũhera wa mũthuri we oro na ihenya. Nĩkĩ gĩtũmaga mũthuri arege kũiyũkia ihĩtia rĩa mũtumia wake na ihenya na amũrekere na mathiĩ na mbere na mũtũrĩre? Tondũ nĩ ũkuona mũthuri akĩigĩrĩra mũtumia kĩgenyo, mũtumia wake akamũigĩrĩra biũ kĩgenyo na agathondekaga nĩguo gwĩkĩte, tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno marahĩtũka na mũtumia akahinya, na hĩndĩ ĩyo mũthuri ngwĩciria ena mũtumia ũngĩ nake na kũu ga kando, na ndakĩgirĩtio kũhikia atumia erĩ kana atatũ angĩkorwo nĩ ekũhota gũkĩmahe irio. Yeah. Hau ũrona atĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũthuri, athuri matiretĩkĩra kũiyũkia mũhera wa mũtumia wake? Nĩ ti mahĩtia? Aya, athuri nĩ maugaga nĩ sorry, no maugaga na sorry atĩrĩrĩ, ndeto icio ngacigua rĩngĩ gũkũ kana tũgũtinda nĩguo mũthuri kwa rĩngĩ. Rĩu hau atĩ rĩu nĩho mũthuri augĩte nĩ so nĩ sorry. Mũtumia nĩ etĩkagĩra sorry ĩyo, tondũ nĩ aramenya nĩ amũthomire agĩkĩmenya nĩguo akĩaragia. Ndarĩ hĩndĩ mũthuri, ti kaingĩ athuri aingĩ metĩkagĩra kuga atĩ nĩ sorry, nĩ ndahera. Ndaheraga tondũ ndendaga gũkua mahĩtia kana blame, no akwĩraga atĩ hau ithuĩ ũhoro ũcio ndiugire ũthire. Njugire ũhoro ũcio ũthire, rĩu nĩ gũkwĩra atĩ nĩ sorry ĩyo nĩyo mũthuri augaga. Ũhoro wa Nĩ kuga ũhoro ũthire nĩyo sorry. Nĩyo sorry. Augaga nĩ ũhoro ũcio nĩ na wĩigue gũkũ rĩngĩ, na ũhoro ũcio nĩ twarĩkia. Ona angĩkorwo ona ndangĩenda ũthiĩ mbere atĩ we wĩrutũrũre uge atĩ ĩhĩ kuma rĩrĩa wathire ũrĩa ngoragwo na ma wathiĩ kũmwĩra atĩ ũhoro ũcio ithe ndiuga nĩ sorry rĩ, ũhoro ũcio ithe ndiuga ndũkanacokerwo gũkũ nyũmba ĩno. Ũhoro ũcio ndikwenda kũwĩigua. Ĩĩ nĩ Ndikwenda ndaigua kũigua ũhoro. hakĩrĩ na mathĩna maingĩ. Rĩu maũndũ maya mothe matũrigicĩirie Margaret rĩ, kĩhonia kĩa mũhingo ũngĩona nĩ kĩĩ? Tondũ nĩ maingĩ na tũgũthiĩ na mbere kwaria tondũ nĩ comment ici ciothe nĩ tũgũgĩcokera o kahora iria cigũka thutha ũyũ na iria twaheo hau nĩ twageria gũcokia na angĩ nĩ marakiuga nĩma nĩ ndawa ithũkĩtie ciana na athuri rĩu okorwo nĩ athuri na nĩ watwĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi mũthuri nĩ akoretwo ena kabũri kagombe karakamwo hau rĩu tũthendi tũu nĩ egũthiĩ gwĩtia mũtumia hihi kĩrĩa gĩtigaru handũ ha kũrũmbũiya twana agagĩthiĩ kũnyua hihi njohi icio ikĩnyuagwo cia 50 bata akorwo e mũrĩu. Ũndũ ũcio Margaret nĩ mũritũ guo na gwĩciria tondũ mathaa no mathiĩte mũno. Tũthiĩ tũkĩharagĩria na kũbanga show na ciũria iria tũkũrio ũciĩkĩre handũ mũno nĩ tondũ nĩ ũgũkĩona comment na hihi arata aku acio marakũgeithia no megũkũria comment nĩgetha tũgĩcoka haha Njũng'wa Diaspora Media hĩndĩ ĩrĩa Ngai egũtũhe ihinda tũkorwo twĩna twĩna ũhoti wa kũhota gũcokia ciũria icio na kinyi mũno na iria tũkũrio na kũgeria hihi gwĩka research hanini ũthuthuria mwega nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtirĩra bũrũri tondũ marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ maritũ nĩ macio na hihi no makĩarangagio hanini no andũ matirĩ metĩkĩra hihi gũkĩmaria toguo tũrakĩaria open hanini media-inĩ tondũ angĩ megũkĩenda tũũndũ tũgũgĩteng'era no tondũ no marakĩhĩtũkĩra ũkona media nĩ yagĩthiĩ handũ nĩkĩo tũrageria kũria kũrania ithuĩ erĩ na Margaret haha we mũthikĩrĩria wakwa we mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Media kana Njũng'wa Diaspora Television tondũ rĩu twĩ live mĩena yerĩ wathiĩ YouTube nĩ ũgũtũkora na wagĩtũkora kũu YouTube no tũhe subscriber yaku na nĩgetha kaũndũ karĩa gagĩũka na ihenya tondũ ona Margaret ena arata ake maramũgeithia mũno haha makaigua show ĩyo nĩ ĩrathiĩ na ihenya na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa arata Margaret gũikarania na ithuĩ na kĩbindi gĩake ũguo ngwĩciria nĩ marĩikaranagia na ithuĩ mũno Margaret. Ndiũĩ kana Margaret kwĩna ũndũ ũkwenda kũrĩkĩrĩria naguo nĩgetha ngĩkũhe ihinda rĩa kũhurũka nĩ njũĩ ũmũthĩ gũkiuma Jumatatũ ya mĩhang'o ĩno na ĩno na nĩ thengiũ mũno Margaret nĩ kwĩrutĩra gũkorwo wĩ hamwe na niĩ gũkũ studio ya Njũng'wa Diaspora Media kũhĩtũkĩra kũrĩa Alabama Birmingham mũciĩ mũnene wa Amerika na nĩ wega tondũ wa mwĩto waku wa kũgeria gũtirĩrĩra bũrũri na ciũria ici na iria ingĩ. Ngwĩciria no ũkĩmere kaũndũ nĩgetha hihi ũkĩmere ciugo cia mũico nĩgetha tũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ tuone namna. Okay, athikĩrĩria akwa ũrĩa arĩa mũgũthikĩrĩria nĩ ndacokia ngatho mũno ona kwaga kũhingũrĩra mĩtambo ĩngĩ mũkahingũrĩra Njũng'wa TV nĩ ndona atĩ kĩrĩa nĩ ndona mũtwendete mũno na nĩ ndanyia mũno na nĩ Ngai amũrathime. Na rĩu mwathiĩ kũrĩa kĩrĩa YouTube-inĩ subscribe, like and comment. Icio nĩcio tũkoragwo nacio kũrĩa na nĩ ndakena mũno. Ngai wa muoyo tu amũrathime na amwĩke wega na mũgerie tu gũtheremia wega ũyũ wa Njũng'wa. Tũikarĩre tũterete na tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Bye. Thank you Margaret nĩ ũndũ wa ciugo njega cia gũtirĩra arata aitũ endwa matũhete mahinda mao ona niĩ ndiugaga ũndũ ũcio arĩ ũguo gũtũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria radio ĩno itũ gwata TV itũ na ũndũ ũcio nĩ ndĩmeraga mamũkĩre ngatho ciakwa na hinya mũingĩ mũno. Nĩ niĩ naniĩ mũmemerekia wa Njũng'wa Diaspora Radio kũhĩtũkĩra gũkũ Birmingham, Alabama. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Mũngai. Na thiĩ na wega na tigwo na wega itigiragia andũ makonana rĩngĩ rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra kĩbindi-inĩ gĩkĩ no mũgũtũkora na no tũgũkorwo na show ĩngĩ ndagĩka ĩngĩ Ngai angĩtũhotithia nĩ tũgũkorwo na mahunjio no ũgũkorwo wĩho nĩ ũgũtonya ndagĩka ingĩ kwĩna pastor ũgũgĩũka. Niĩ thiaga ngĩheanaga maũndũ maitũ mothe nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe na nĩ twakena mũno. Ngai amũrathime harĩa mũrĩ andũ a kũrĩa kwa Arabu, kũrĩa Gulf guothe na diaspora itũ nĩ ndakena nĩ kũhe mahinda manyu na mũthiĩ na mbere gũtũhe subscribe ona gũ share video citũ. Nĩ ũrĩa ũmwe wanyu John Mũngai. Mũgĩe na mahinda mwega andũ a bũrũri witũ wa Kenya hwainĩ mwega mũno wa kĩrathimo. Na makiria muhe ũgima wa mwĩrĩ, mwokĩra mũkahota kumagara haha na harĩa hangĩ, na ũkunderu wa njohi ũnyihanyihe. Nĩ tũgũthiĩ tũmenereirie gĩko kĩu mũno. Kũnyuo nĩ kwega, wathũkũma waruta kawĩra nĩgetha ciana citũ tũgatiga kuona igĩthiĩ njaga barabara. Airĩtu aitũ nao magarũrĩre, wandĩkwo kawĩra ũgetĩkĩra gũkũria wĩra ũcio. No ũrona airĩtu aingĩ nĩ mareka tũũndũ tũingĩ, na tũgũthiĩ tũkĩarangagia marĩa matũrigicĩirie. Mũgĩe na mahinda mega. Nĩ ndaiga nĩ thengiũ mũno. Bye mũno, bye bye.